John DiMatteo rwimbo itagwo njata yakwa. Yes, a nice song. Yes, especially hindi ya muragitwara na mugakiguizania wega. Wakimwiraga riu we niwe njata yakwa na niwe rubaru rwakwa. Aciangiri ne muingi wa gazagu iyo no kono ukimaiguaga na no ukiragwo na no ukeyagwo mucheni ndi ukinyagirio ri ucio koragwo wiki muingi wake wa gathagus. Yeah, it's good to keep on confirming this to her. Yes, along the way tondu ringi na ringi ni ugikoraga ati nake Saitani nake ni agikite ati muno ni arutaniirie muno gutigirira ati kihiko kenyu gitineka atia gitinarugama taruo na he mundu gwanjiraga akanjira indi mwene merigita gukorwo mena andu manyitanaga gakuruna no mwanake ne anake magikoragwo makiri oho ni wakiona rika ria karuri thendo akiriona anake acio mena tuindo tunini mageciria atiriri na anake aria angi no tumane thutha oro uguo musafara tuthie na ngwicia kaundu kau ni ukonaga muno road trip maimane uguo thutha atia o kahora riu ri nwakimenya ringi ukiri na mutumia mucie group teo riu ndungikimurehe ithe tiguo ukinyitana na anake aria angi mugike atia mugithie na mundu atie kunjuria ungiaka kumutwara group ini yo niki mundu aikarire akamenya kana kowe nake umutware we ya road trip waje tu maundu ma guthomithia ya road trip maundu ma guthomithio na muthiro nditipo kwa mutumia ithe no kuona saure magethie ona hatari na maundu maingi na in fact ndari ati road trip ya guthia tena kurara ndari road trip tu ya guthie toranyo na andu magithie na gukugu kwa macani kana kuria kunginyonaga andu magithie nyona andu magithie na gukole polo na kuguo road trip mugathie mukihuragwo mabica na gukugu barabara-ini then it happened gatagate gacio na nduwe kaingi na kaingi andu acio nao ri tondu matiuragia kwa nyina kurairwo nuri negere makua nginya indo cia gwika atia guthie makihuthagira na riu magithiago magikaga atia makirugama makihuraga mabica na andu ikaundu ka muthembo and they went and came back no ni kwari bica nyingi muno ciekire atia ciahurirwo na ni makuaga nginya bluetooth ndwika nwe bluetooth niki ga speaker karia ka connectagwo na thimu gakaina dimenya getagwo bluetooth niki no njigua wondu kuria ati no he mundu ina bluetooth ya itondo monster riu huthagira bluetooth ya thimu na ga speaker kau nigetha kaine dimenya gakira getumire getagwo bluetooth na cana ni tari ritwa riria riokire riako so along the way magithie magikenaga uguo makenaga and macokete tene okindu mathaa matha igiri na muthuri ucio kana mwanake ucio agicokerwo mucie na ikira mutumia how it was and all that along the way bica ici wonaga ikihurwo ri ukoraga andu aria mwina tondu ringi hagetagati gacio kena arata ni ahiki ni mutukanite kwi bica marathie magetirania na ngari makahurwo ki bica riu ri na ingi ni wakimenya aria magithie ringi tariu na kuria kundu gwitagwo Limuru kana na kundu gwitagwo atia erio ya Limuru ni ukoraga nigetha mbica kiume wega ri ni harabatara muhiki ucio akorwe ngari iguru either buti-ini aikarite bonnet-ini anyitithanitie maguru uguo niho marahuranira ki marahuranira mbica riu mahuranire gwa karabu uyu mbica ngari-ini yake tondu ngwicia yake ri njega makihuranira hau ya karameni uyu niho mahuranaga alakioneka namba matakeithaga matakeithaga and it almost cost him his marriage tondu icokaga ikaposto na andu aingi tiga riu ni ta Muthoni mapostaga mbica Facebook ri bica nyingi cia andu angi makoragwo meho matipostagwo Facebook aca Facebook ni ya old timers ni old school icio cikiraga nyamu cietagwo Instagram na engi he engi TikTok ti aca ona itikiraga kou muno ni kiria ni riku na riku yangi Muthoni na threads ni app kou ni kwa cikiraga to njigua kou tu ati ni cikiragia mbeca na itari na kiria itari na comments gwiciria mwene Instagram muno ucio akaiga muno yagira muno ni ikirio $4 ucio ni agira muno ni ikirio $4 ucio nginya itari comment itena moro suka bagi ndari mundu eroragira ndwire ahikanirie
no we no menyaga ure no amenya seiketio kuma Instagram-ini nikuo ciari and then the lady came home na bisa ireko icio na bisa icio niambie huyu ni nani huyu ni nani na ni sawa mlikuwa ulikunyambia mnaenda road trip na boys huyu ni boy kwa nini au nakubali akanyage bonnet ya gari yako na kwa jaga ikarira ukorio tiriri mimi Kimani nishaikalia mimi bonnet ya gari ni hata kusogea kwa hiyo gari unasemaga nitaboda na ithe ndo nduragia giteine kia mwena wa left na gitete ho nduragia nigu muikaririe nginya bonnet niho muikaririe acoka akahengereshithania maguru na hengi ninge huritwe buti still gari yaku ni gari nigetha mbica yume wega na riua arahurirwo hau nigetha oneke ta mbica iria twahuragwo hutĩtie kĩrĩa KICC harĩa gathũrũ mũndũ mũthoni ndakorete icio na nĩcio ciarĩa nĩcio atwaragĩra mũhiki akona ndwena ndũrĩ njenje akamiga albamu-inĩ yake ya mbere ũhutĩtie KICC ũguo na akamĩandĩka na gũkũ thutha my love thendo kuona rĩu icio nĩcio mbica iria ihũrĩtwo na nĩcio mũtumia waku akũrehera nĩcioka nacio akũria icirĩ haya ndirakĩra mũrarĩ road trip exactly akorwo ti ũrarĩ na ũyũ rĩ we nginya mbica icio ikĩhũrwo na ndũramenyire tondũ rĩu rĩ mũrũrongo wa ngari mũrathiĩ mũkarũgama we wĩna maboys kũrĩa mũkĩarangia aya nao nĩ mbica marahũra thendo kuona na ũndũ ũcio nĩ ũgĩkenagia mũndũ mũno especially mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ ũkũmũkenia mũno thendo kuona then ũrareherwo mbica icio ukerwa tiriri ni explainie kama mtoto wa standard 2 ukorutia ukwaguinaina iromo niki nikuinaina kwaguinaina iromo niki ni ukurio tiriri aigakinya kuhurirwo ngari-ini yaku ri na huritwa ri wiki ri ona muri wa mbica ino ingiaga kuga niwe niki exactly that's how the devil operates tone athikaraga githukagia ihiko na we ndwari na ruu we no guthii wathiite ona we wari o wiki ona no kona ndwamenyire kana mbica icio nĩ ciahũrirwo we tondu mwĩ kũrĩa rĩu na maboys na ndũ we wĩ hau ndũramenya kana mbica nĩ ireka atĩa nĩ irahũrwo and then ukareherwo nginya kĩrĩa na ngari na namba na ndũngĩkiuga atĩ nĩ AI kana nĩ Photoshop ndũngĩkiugĩra tondũ nĩ ĩroneka wega na mbica ya kũhũrwo na githĩ thikũ irĩa ngwenda kwĩra atĩ nĩ wega ũgaikara ũkĩmũririkanagia ũkamwĩra acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki na ũkamwĩra mume nja hau immediately ahũrĩrwo mbica bonnet-inĩ rĩrĩa thoci wahũrĩirwo neutralize nĩ tume nĩ tume onawe ũkũhũrĩrwo ũmũthĩ no karore kĩrĩte atĩa karaka gwaku kwĩ nguo teo mbica cia road trip agĩkorwo nĩ mũtumia ũtarakuga gũthiĩ road trip rĩ no age nguo mũthemba ũcio no age road trip ndĩthiagwo na ndera no age ndĩthiagwo na nguo cia kanitha aca ũtirĩ nguo ĩngĩingĩra kanitha-inĩ ya road trip kwanza icio cia gũthiĩ ikĩhũragwo mbica ndĩciona gũkũ mĩtandao-inĩ ũkona icio cia macani-inĩ nĩguo ndũngĩona mũndũ ũhũrĩtwo na ndera nĩ nguo ĩhũthĩkĩte ĩ nini mũno mamekaga sure atĩ nguo ĩyo nĩ nini material ĩrĩa ĩhũthĩkĩte nĩ kamatirio kanini mũno nĩko kekĩte atĩa kahũthĩkĩte rĩu angĩkorwo nĩ wakĩhikire rĩ rĩu na githĩ ndũgũkora nĩ kwaga na mũthuri nĩ agĩkwĩra kiume rĩu tũthiĩ ũhũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩgetha neutralize mbica icio wĩ nacio ũthiĩ wĩikarĩre bonnet ũhĩngĩrecithania magũrũ ĩrĩa caitani akoragwo etia kamũtura na gacumarĩ na gwa kamore nĩ mũthako agĩkinyia aratheca ũguo aimanaga na mũtumia waku thutha mũtumia ena mbica nake caitani ena kĩrĩa ena mũtura na gwa kamore arare na tũthimbi atonyari werorere mũthako erorere ki mũthako erorere game aigua mũtinahotana rĩ agakena mũno aigua rĩu ningĩ tomorrow is another day nĩnjĩ makarokanĩra angĩkĩigua ningĩ nĩ kwahana ningĩ ta kũroka ũndũ rĩ
agathie murakaru muno muno makeria akioragia mutumia ongehenio atia na akameka gacua undu ucio mutumia ne uririkana miaka ingi 40 40 bica iyo ndikauma mutwe-ini wake ndikaima thini wa mutwe wake ona ngimura ni tutharie bica tondu bica iyo ndire handu ndirahutikana nayo ona ne agakira akurie ona no mukire ugo mukirete ugo igwe hindi mbwakira wigwa theka akuria tiriri ndie by the way ndie ina wangare ndigagwo kana nie twi nawe nike ningi negiraga akakingarigwo muno kana nie twi nawe uguo ni gwambagia ndeto tindeto na tindeto ndirambiriria niki riu niki gukira kurigwo ni kuga ati uguo ni kurigwo tondu nie maria ongereirie ri ona ko ni mundu ungi angeitire tene angeitire tene andiragoca Ngai ati ciana ni irikitie thukuru turi o hamwe koigwa kwera ati ndirikana mabica wahurite na guku macani-ini riu ni ndeto iriku wacoki ndeto ni cia miaka twendiaga ki na githe tiwe wahurite nie tinie ndahurite na ndokire ngiku explainira wega tinie ndahurite na ngiuka na tukiaria na ndeto icio githia riu ni ndeto iriku thutha wa miaka 20 kindu ona no kwa andu acio ni makuire no niwe unginjira kana ni aku niwe unginjira kana ni aku ona no twacoka kuona nake niwe unginjira kana ni aku dunia matiriganagirwo they never forget ona agigute akuririkanagia nginya kau ruo ruria ungereirie kaigua kwe ni uririkanaga ndida wa Njiko umite aho gathie ukandiga ugathie kuhurira iritu mbica ngari-ini ni uririkanaga ithi to mwathani ihu riu ritaumire na Wanjikũ cio kihikare we niwe wa mbere ha gwita ati athuri ati muke athuri arataku ni makwiyona matinda magiuka ingo Wanjikũ nginya ni aikite uraririkanio elanda yake voiku tiri ungiamuragire na stress tiri Ngai ati ni atomorire ati ona ndeo ndeumire ndeo ndeumire ni Ngai no ngicoka uikare haha uikare ati kuracirio na mugitigana ni gutigana divorce-ini aiga maundu maria muonete ni irredeemable na kanira indo ingi ona ni maana mbica ta icio ci evidence ukarigagwo miaka 27 atoire nayo thimu-ini na mbica yo thimu-ini kana amirutithirie na akimetua kiria akimiiga handu ta camion uiguage you may now turn to evidence 1 to 3 1 to 3 evidence 1 to 3 ndio kana niguo maugaga uri igoti-ini niguo njua makera ukaigua andu othe maika atia ma flip kiria jaji na kiria na mawakiri ma Philip wakiri waku ukona igirira macicio haha arora mori iyo 20 years later yauragwo mbica ngari iguru 20 years later iwe mwenye akaiga atiriri uyu agwo guteo na niwe wakiri waku na niwe wakiri waku ate my lord I would ask this court to dismiss the evidence. This is not admissible in this court. Okay, well, jaji ucio wakiri ucio nginakaiga no maundu maya turamonia jaji nigetha monanie uria kuria thina uyu umite it's a grave mistake na no igwe okoro wi hau igwo gitondu witagwo Mr M nake Mrs W ukaigwa Mr M do you recognize that photo? No, your honor. Is it that you don't recognize yourself at that age, or you don't recognize the other person on that photo? Your honor, I need to present the photo in this court and say it is a fake photo. Your honor, in those years there was nothing like a Photoshop. And your honor, this gentleman is taking this court for a ride, wasting the court's time. A harsh judgment. And in my petition,
this marriage is beyond repair. Yes. Yeah. Na akaruta mbica akaiga muno na akaiga wari miaka igana. Wakiri ucio no mwikarite miaka igana kihiko-ini. Na akaiga ne part. They had just been married. Ne part. Yes. Ya kiambiriria gia gikuo. Ke ohiki ya kihiko kianyu. Hau no kiambiriirie. Ajina ke akira karora akona Mrs W hau uria hinyiririkite na miaka yake. Yes. Anyita. Akamuiguira tha muno. Jaji akamuiguira tha muno akarigwa andu maikaranagia na nyamu niki. Jaji ararigwo. Alikuwa especially jaji mutumia. Alikuwa andu maikaranagia na nyamu niki. Andu wena ukorirwo ri nyamu. Yo animal. Yes. Asante sana na